Ria muthe. Kwanyu niko. Wito ni Naikuru. Nyumite county ya Naikuru. Ni Naikuru na Nyandarua. Nako niko muthe atwekagia. Nako twekiria ndodori. Agaumĩrĩra kukarao. Akauga aumoko matha na hau. Glory to Jesus. Amen. Good to see you. Asante sana. Tatwire ritwa riaku. Thengio. Kagatia umite ku kamera yaku ni Dr. Betty. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho cia mwana mũno wa Jeshi wa Kariuki makiria ni kuhe kanya guka thiini wa Kameme TV niguo tuko tukiaraniria nawe mwiroreri hamaritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na nie ngoragwo ngioneka mucii munene wa Nairobi barabara yuikaine ta Moi Avenue haria Jivanji Garden ugiuka haria Jivanji Garden tuko tukioneka thiini wa nyumba yuikaine ta Krishna Mansion. Thini wa nyumba ĩno ngoragwo ngorofa ya keri Suite 48 na wĩra ũrĩa tukorwo tukiruta nĩ wa ũrigiti ũrĩa tukorwo tukirora ũgima wega wa mwĩrĩ. Niguo Dr. Betty, karibu sana na ngawari mutangathi we. Nĩ muthe nĩ tũrĩkora no kararika. Nona ni Kariuki. Wasauga Kariuki ndaha ukorwa haya. Ari witu. Good to see you. Ndakena ni gukunyitanira nawe na tondu ithaa rithiaga na ihenya. Na ni ndirakiona riria njikirire ndio ya andu ingi ni maturagwo ni mugongo guo. A lot of questions cioka. Na ndirakenda tuingire na ihenya nigetha twiri atiri muthi turathoma uhoro wa guturwo ni mugongo na uria cikoragwo inyitanite na nerves. Yes. Tajira uhoro cio ukoragwo wi munene uguo. Yes. Teachers. Yes, na uringenda kuga kana mbere ndaya wa Jeshi witu ni ati mathina matu uko tukiaririria hwaini wo muthi ni mathina mambagiriria no nyende ku define maruo tondu no ukore he andu nguthia through thiini wa question ici mwena waku no gakora andu makiona ndirona cikiro cinithia na stages one tukwambia na maruo niguo tukiingira thina mundu akorwo akithima na wakwa ndirigwa ta wi haha na wakwa ukinyite haha tuko tugithina maruo mithemba itatu ira twitaga acute mwiroreri. Acute ni kuga ni thina wa mbia hinahi kana ni thina tutari muikaru ukore mundu akwira ati nyuma mugunda no ndaigwa ruo rwa nduta mugunda nguikarite thi kana ngukomete ndokira ndaigwa ruo ria ndaigwa taitari ndaigwa iyo twitaga ni ruo ruoka no ti undu ukoretwo experience. Number 2 he ura twitaga sub acute ni ruo ukoretwo winaguo kwa hinda like a 1 week ni uraruigwa but ni ithuare tu over the counter so ukanyoga ta ona utuma ngina secretary no undengererie then he ira tumitaga chronic oni mundu akoretwo na ruo rwa mugongo for a period of time ira tuga kuma mieri ona makiria ma miaka so ungiona haria twambiria thikũ ĩmwe ya mbere uyu wa experience na 1 week uyu nakioka experience na makiria ma mieri kana miaka ni kuonania atiriri he haria wambagiriria thina wa mugongo na he haria ungirikiriria na kirikiriro kia thina wa mugongo ni wonje na niyo tumitaga disability. Are you for real? Yes. Na niho kiuria kugwenda rujokia wanjuria uyu ukaga nayo turenda turorio muthi uri no turamita ruo rwa mugongo tuga low back pain uri twikaga associated na thina wa nerves. Number 2 Ageshi no njere tuko tukirora kindu twitaga uri unge differentiate ati ruo ruru rakorwo uki experience kana undu wa mugongo uraigwo ukiukari ungimenya atia kana ni urarehe thina wa nerves tondu hau niho tutamenyaga ingigwo ni thina wa nondu nongo ni ngomire uru nongo ni ndira overworkire nongo ni njikarire uru no ndunamenya ati no ukorwo ringi ukinyite gukurehera thina wa nerves na riu nikio turenda turoria mugongo ni tuganagia wa Jeshi niguo tuke mwiroreri na maito witu araturorera shosho witu haria akorwo akienda kumenya ati na riu tondu nie ni ngoro na mugongo ri ruo rwako ruko rwiha tukwambia na ngingo he thina ura u affectaga ngingo na nio tumitaga cervical spine hera ruo ru affectaga mugongo wa gatagati nio tumitaga thoracic no umuthi ndirenda twariririe no tumitaga low back kana nio tumitaga lumbar spine haria woheire mucibi waku kuma haha ngina haha njikariro iyo nio tumitaga low back kana na rugenge tumitaga lumbar spine umuthi ndirenda turore uguo na ngwirio na mwiroreri wakwa ni ati mugongo ni wa bata muno umuthi uriria tukirire ri njukirire ndehariria niguo thie kanitha niki twambaga gwika ni kwamba kumenya kiratu kiria gwikira gakuo karia gwikira ndigwikira uru gitumi ndathi nona we nyumba
ani ukora na Mandera niguo riu ngingora na nyumba ni andu eri tondu no uranyona true hatire itoni na ciana meaning ndiria ndaingira Sunday yo kwirora ni ngwenda kuraga ciwiri kau kahana atia kumanisha riri ithwe turoraga kiria turona kiu no ndigitikire kia muno no kiria gitaroneka tondu Ngai ni akihithire nau no wonirwo we don't take care na ni horakora mathina maya ma mugongo magiri andu angi sure na ni ndenda ndimere mugongo wa kianda ni wa bata muno na niguo tuga the most active kai urenda kunjira ndagitari kuri undu tungitikia ya mugongo yes o tiga gukira na guthii uthiku ona mundu ni akirika na nyitirirwo it's a very bad joke na ndiria ndona maruo maria marasociatwo na andu aria marwarite ri ati mundu akauga atiriri ati akuite mzinga ukigwa ati akigwa giaga bakaka akiuga kaba mugongo unike na ndikaunike ati nguga ni kaba njinoke mugongo neno ndikaune but I've seen how people are struggling ta tuthomithie mugongo wikaga atia na mugongo niki no atwira parts cia mugongo wira wa mugongo ni uri asante sana wira wa mugongo ni wa bata tondu wangecikira gitumite tuikare thi ti maguru kira gitumite njikare thi ni mugongo ucio wa kianda kira kingituma nyume gwakwa tondu ni ngumenya ni turicemani nawe thinashara ni mugongo ucio kira gitumaga maitu aroke guthi mugunda ni mugongo kira gitumaga mutengeri uria tuko tugimakungwira Kenya bururi witu tondu turi atengeri ni mugongo utumaga kogo activities icio tuko maguru magika atia maguru wangeci taru ingenda kuga ni ngukira tha ici niki gikwamba gukira ni mugongo kwamba nona leo na ndirenda gukira ni tondu wa maika so kiria ngwamba gukiria ti maguru ona ndigukoro ndimakinyukitie hau mari kiria gikunjukire ni maguru ingenda kuinama wangeci witu ri niki gikuinama maguru matingiamba kuimana mugongo ucio tambite kuinama na no kuri atiriri he mundu arutagira wira haha ni araturwo ni mugongo koguo gukira guthi kugira gitunguru ndihota so ndienda kuiga meko yakwa haha ndugire ha niki kirainama ni mugongo maguru marthire ko wangeci mariothe batatuteithia riu no twere tumenya atiriri thini wa mugongo ni tukona kindu twitaga nerves iria turoka kurora uria the low back pain kana ruo rwa mugongo rwatwika associated na nerve one mugongo ucio turamita low back kana turamita mugongo wa kianda ni hakoragwo na nerves cia bata muno iria ungejetikire guko ngigwita na githungu gicokia na githwairi ni tondu ringi ruga hitu ni tutishaga muno ni teithagia kindu twitaga sensation and movement thaa ici ngihota kuigua hega thuraku karagutamba kana twitaga ate tuthigiriri no uthiete handu iwe kindu kiragutamba iyo twitaga sensation na ni ndaigua ngitambwo na ni ndaigua ndarumwo na ni ndaigua ni ndathecwo that sensation diumaga maguru-ini the nerves irathi kurehe maguru-ini yumaga mugongo oh my yes na nikio tuguka tuige na riko no maguko magituria ciuria ugukorwo ngiagiko na ni ngandaga maguru ni bijere kutungikihura ya kurora maguru thina pase no ukoro tari maguru-ini ukoro urauma mugongo ni tondu kiria kinateithiriria that sensation there is a nerve area ya bata muno yumeta ki mugongo ira tumita the sciatic nerve. I get you. Number 2 niwe koragwo igituteithiriria kindu twitaga movement guthie kuma from point 1 to point 2 kira gitumire ni hote guka haha nawe maitu hota kuma gwaku gaikuruka na hau ngurumo kira gituma maguru maku mathie ti maguru metwaraga nerves ko yumite mugongo wa kianda. Number 3 na ndenda mandike nyinyendaga rira turaria ri tuici tungiari ugo no kuriganirwo mwiroreri witu na riko no ko wina handu randika niguo at your own time ni ukoro githi through no koro kirona maundu maria ndagitari akoro kihute ni maria mangi ndinagerera. Number 3 wangeci kiria giteithagiria we uthie bata munini no thina bata munene ticio cietwaraga iteithagio ni nerves iria cirauma yes wow kugo rira urakora mundu agikwira either ni mutumia ndagitari ni ndigathina ingeigwa bata munini ndige gutengera ngoraga ukiruta niguo magira thina tuwitaga urine incontinence mathuguma kwaga control na ni tuguka tuone uria magaga. Number 2 andu aria makona thina wa nda
kana kioro he mundu akwira ni ndagitari ona nyona ta ngia mathina maria metagwo ma IBS. IBS ni turioka kurora riria uketekira tuke tucokio haha ni thina uria ukora mundu ringi akagea na episode ya ringi kioro kiumu na kioro kihuthu. So the same patient a mugongo ni ma experience ni makoma ki experience the same reason ni tondu kiria kira control blunted boil ni kindu tureta nerves. Na ha niho koraga andu makiuga atiriri ndagitari ngoretwo ngikorwo ndina thina wa guthi kioro ngagia na kumiro ni kioro ngagia na ringi kioro giakwa gukorwo gikuhuthu no ndeko ithimi iria cikoragwo igikwo there is nothing irauma inomo. Now how niho turagia mundu atiriri then endoscopy irakwiririe atia iraugire nomo colonoscopy iraugire atia he undu ungi maragwikira ithimi hau niho tugaga atiri tutigukorwo tugikinyia kuga patient murwaru as long as near experience thina niho tuingiraga mugongo tugakora kumbe na kilo twitaga nerve compression iri ra result kumurehera mathina ma turaria ma a question kubo ndagitari ri yes mundu no aturwo ni kuguru aturi aturagwo ni thongo ni kuguru guko na thina nduri kuguru wi mugongo. What? Yes. No turathoma. Yeah. Yes. So issue ni number 5. Ndenda ndire kindu ira unjirire mathina maria mangireho ni maundu maya. Yes. Maundu ma ikeno isi tugikena ati mundu no akorwo ndagitari uromirwo ni kioro na thina wi mugongo nduri thini wa GI tumita gastrointestinal system. There's nothing ona tweka endoscopy normal na niho twiraga mundu atiri ithu tutioka tugo fara iguru kana tuthondeke the symptom tondu he angi matengeraga tondu manjira ndurathi kioro ngakuhe ndawa ya gukuluzen kioro. Yes ni sawa kioro ni gikuma kihuthu but theta rucio so ugukorwo we under this treatment. But now tutire turamenya atiri the cause ire rachungiriria umiro ni kioro cause ire kinya haikeno ndukariganirwo ni keno. Asante. He andu magia kindu twitaga sexual dysfunction thini wa mutumia na thini wa thuri. Ndanerorera muno riria andu makoo makiaririria ni nyonaga thuri makihutio muno na issue ya erection erectile dysfunction gukira atumia. Na riria wangeci na nini nyenda kuheana experience muthu waku ndakora ringi ni atwiroreire uje na ndagitari uju ndakana heane muhiano nawe ni ndiremetwo ni wira mato no arethina kiria githia na mbere ni ati kiria giteithagira ekenya mbere kumwena wa rume kiria giteithagira mundurume kwarahuka gwake ni kindu twitaga sensation. Na ino sensation ni yoka kuma ki nerves ini ko chromothiro ni experience ile kugia na thina wa mugongo no ndari aramenya we agathi over the counter akagwa nini ndirona macembe ndirari magamana tha icio na rimwe na ona nuthu ndirarikia we ukaheo tutawa we ukaigwa dawa icio ni tari cia guteithia but for a period of time ukaigwa atiri ona dawa ici ndirigwa ta cirande reason ti ati we na thina wa kwaga hinya wa urume yahota gukorwo nerves ire iroka gu supply to the penile netwekire impaired kana negire na compression kana rather negire na damage na niho njiraga thuri when nditikire ringi ndirekora ngenda gu twist muno no ni ngugeria gikuyu no wikore ringi wi mundurume koko ni experience kwaga hinya njugaga hakinya hau ciana your partner aria na mutumia waku tondu niki wangeci njugaga ndiraria tondu mutumia ni ukoraga tukihura thuri mahiga tumaikagiria muno we kuria umire wahuna woka gwakwa unine ukite wi muhunu na nikio gwakora ni magatira kuota ugagikoma woka kendige kugo ngwenda kwa kama giko urikitie ngaragu nini retene roka ko no ya thurire mari akanyama moka makiraturia o kanini deo ti njega rigo korago ndigwa deo tari njega igwa ni haria ndeire muthenya na arenda kwazipira msomo ni haro riu no toro ri ni kugia haro ta iriku riu muthuri agakorwo mutumia ndara understand ati muthuri ni thina agire na wathuri ri amenya ni ndagia thina ni agia na kindu gitagwo withdraw handu tindio kinegenia ngakira ngagia guoya ukaga kuinukaga mundu ucio ukona arakoma thaa thita agoke mucerere ugakora ruo na inegene rinenehire gukira korwo ni umwirire ni ndina thina uria ndiraigwa ngi experience na riko no tu thibitari tutigakinya handu wicire ndagire muci ungi na ndire
So most kana mathina maturamauga makwaga uhinya wa urume kana nimo tuga sexual dysfunction no macungire ni tondu wina thina wa nerve. Do you want to tell me dagitari ati mundu no akorwo hihi ni aguire handu kana akigia accident kana agikondu akiginyuka mugongo atekumenya akimenyaga ne korwo ni iracungiriria mundu kwaga hinya wa urume pio what pio na niho tukarira turarora rira mundu meroka na thina wa erected kana kwaga hinya wa urume rijitikire njugi ogwa andu aingi mariritaga na age. So hata ukura mundu oka at 40s kana 50s ugi atiriri ni miaka miaka pia no karigana thini wa life history yake ringi ni agire na mathina tamacio wariria riria rigicagi nio makuwa migogo nio makuwaga mbembe nio mambatagie you know mawira maria tutaga thini wa process ya gukorwo na kana mugimo gwathi athira gutindika ngari ya murate kwamite mugongo kiginyuka from that moment thino kianjia kwirehe kahora uria mwisho ugacungiriria onake ni akwiraga dagitari I know myself ni ndiyo wega ni dagitari pero tu ne twasaraga gitiga ni ndigitiga riu ni hana ngoku ni athuria ya marathie makanywa tutawa magakwira rumu reason tondu arathondeka kindu gitagwo symptom dalili ndirona ngiarahuka ni ndirona ndathi he mama ndarikia narua ona kana ringi akagia na kiro twitaga the sex drive yake ndiriho no ndaramba kumenya the cause tugaga hingo ciothe ukagia thina tiga kwamba guthondeka thina twitaga dalili menya the cause kumiro ni kioro tiga kwamba tu kuheo tu ni weko icio test cia ndani ciaga then ikamo enda kumenya makiria moguo ni kingi wahota uko wina thina wa mugongo taragwetera dagitari ukagio ni kioro nikio kiragutwara muno so those are the major na no wega kwira muthikiriria ati otoguo uraigwa tukiuga koguo kumanisha nerves ino ni ya bata muno na kiria githia na mbere wa ngecinia ati no ikinye handu ino nerve igie na mathina meri. Number 1 mundu na agie na kindu twitaga nerve compression na riria mwiroreri witu turari horo wa kindu twitaga nerve compression ni kuga nerve ino no igie na mathina maria tuko tukirora ikahihinywo koguo wironi ikoragwo ikiruta ikaremo ni gukorwo ikiruta no wega kwira mwiroreri atiri na tondu ni uraririria nerves ri wira wayo ni uriku niguo gwendaga ku wira wa nerves ni utumitaga nio Safaricom kana nio kumwita Telecom kana in short kumita nio Messenger Safaricom to nio mariaga mbeca nyitu muno tondu nayo ri atu gutura ri akurio nayo ino itagia gwitia na itagia gwitia ya kurwa no na marae gutha kugutha anyway saying this ni kuati nio rarehe communication center kumanisha atiriri niguo brain ikinyerio mfano ke an example igenda guthie fatari ni nerve yamba ko ni nerve ire haria thini wa organ ya menya bladder is full kana thogi ne jihuru iga communicate gatuma that message to the brain na ne ndaigwa guthie fata na nikio koraga thaici wa ngeci no tuigo ni turenda guthie fata nawe no tukame tutingiumonia eke twathie bureki tukiuke niguo no hote go control ni gutumeire ndiagaga gukwira ati tondu handu ona has to communicate yes ona rire wathi fata munene kana rire fata munene woka we mwenyewe ni hota ko differentiate ni ndenda guthi kahinda na ndaigua ucio ni fata munene that message iratumwo ri ni nerves cirutaga wira ucio so imagine the moment nerves ino yagia na compression kumanisha that communication that message kana that signal iratumwo to the brain and back to the body diraruta wira. Oh my god. Number 2 toga no igie compression. Number 2 no igie kindu twitaga nerve damage. Na hani tugaga ati nerve damage no ireho ni indo nyingi muno. No ireho ni otroga ta trauma kana injury wanagua kuguthwo na no ireho ngina ni kindu twitaga conditions. Na condition ya mbere irehaga nerve damage ni murimu wa cukari. Kogo no rore patient wa cukari anako ni ndiraturwo ni maguru ndiraturwo ni mugongo ndiraturwo because maybe under this condition there we na high blood sugar evia kuria that shit that insulator it can affect ukagĩa na nerve damage. Number 2 rĩrĩa ũngĩgĩa kĩndũ tũtaga vitamin B12 deficiency ĩrĩa ĩkoragwo nĩ tũkuona bata wayo. Okay, icio cio wathomeirio na ikurumbe tondu he andũ mangĩũria atĩrĩrĩ nĩma na nĩguo njĩra mũndũ kana mwĩroreri wakwa
na wangecio ni ndimoragia ciuria ukanjuria ngakuria rire wathi guthondekwo nazi ri niki koragwo ikite no koragwo kinyura dawa ni tondu waki tondu no nginya umenya atiri yakwa ndiranyua ni damage diikite ni compression ikite na ni condition iri kwicungireirie koguo ni kuga atiriri ndagitari reke njurie kiuria ungikorwo ndina thina wa nerve no nyue dawa ciaku cia nerve wathondeka ki nerve iriku na yeka atia kiuriku nikio ndore mwiroreri ni ndanyua because ni omathi over the counter ni ndiratura ndaigua icio ni nerve ni ndiraganda maguru makanire you know toguo kwa mwena umwe kaigwa ni weak ni weak hiyo ni nerve imefanya nini? Kwa hivyo huwezi tengenezwa bila kuangaliwa. No. Na tokurorwo na maitho ni wikwo ithimi imenyeke niki. Ungikona urathimwo iroreri ukaheo dawa no nduri muthime chitiga hau na wiinuke. Mama. To wathondekwo ki. Mama. Do you know, and let me tell you, kuri handu wingiraga thibitari wao no ria ndagitari akwaririo kahona ni tondu ni wona ndagitari ucio no menyo. Yes. Na uria arakutariria eno menyo no kaingira handu ukadungwo madawa tuona ndarakwaririo ona ririo wamura ni uturirwo muno ukamba guthecwo gicindano kutu wambe uthire but now ni twendete muno gwika kindu gitagwo follow up tukaga atiriri hatire kindu gia bata ta guthondeka thina gukira guthondeka ki murimu wangecingiona mwana wako ni anja ko misbehave munini ri ndikumurora ngimwita kamami na kababa ni ngukunya na akamenya uguo tiguo nyendaga agikura ni akamenya atiriri ona ritho tu niguo ndona mami agika uguo ageni moka weheraga na giko giaku wathi akamugue ni uguo giko tu ritho say this ni kuga atiriri na ithu ni tutige tu na ni ngwenda kwihoera aroriritu to ni abata nikio twagire guthi kundu kungi tukio muthi hana wai wangeshi ati ona rira watu tiga kwamba kurora ruo ruo nyinirwo thiurorwo thina tondu gathina gaka tugire ka kwanja acute o kau kanini urathondekwo ruo gathi subacute to a point where werekire kindu turagita chronic. Wonderful. Negikinya chronic ni kumaanisha atire wangeshi tuga no igie kindu taga nerve compression na no igie damage. The third thing nerve ikaga nege kindu tutaga permanent nerve damage. Hold on, turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Betty na nwakigwo maundu maria mothe tukoretwo twinamo. Yani no ukorwo mani uturaga thibitari no madawa neo na matire ma guthondeka thina waku nikio twiraga andu atiriri ungiona turehete ndagitari haha menya ni ateithitie andu ndagitari ajira atiriri tutanaingira mathina mamwe ma andu aria maroraga andu kari gathina kanini muno gagitwika ignored kana ugithi kwi ndagitari urendo mbeca tondu andu ni matwikire oru atekwenda guthuthuria atiriri kihumo gia thina ucio ni kiriku tugathi haraya reke twambie tuthie break tukunde mae tucokererie na nigetha tondu ndona twina ciuria nyingi muno tugucokerie. God bless you. Tugathie haraya na ni turacokereria. Urerorera Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki iri haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio mwaka 18. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaini. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy.
Munini wa president Gathegachagua kwagira kiene nderetire rathie na mbere igie no ubatie gukorwo na muthigi wa gutongoria ruriri akiuga we ari na wira wa kuruta uria thukiirwo ni president Ndagitari William Ruto. Arutwo matanyihire 900 kirathi gia form 4 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio guothe bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩkiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Na irio cia mũgũnda cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Betty niwe twĩ nake tukithii na mbere na guthoma maundu megie thina wa mugongo na maundu ma nerves kana maundu maria macungagiriria mundu gukorwo hihi ni uturirwo muno na ni twakĩigua ikereka ria mbere agitwira maundu maingi makoragwo maumite nerve na ni atwira nerve ikoragwo ihana ni communication center haha ũguo mugongo niho hakoragwo hatunganite nerves cia ciĩga ciothe iria cikoragwo cie mwĩrĩ witũ na kuoguo kĩga kĩu kĩngĩtuĩka tampered with kana korwo ni wagĩire mutino ukorwo ni wagũire ukorwo ni wathirio kiginyuka no ukorwo wina mathina mangĩ na twamaka kuigua atiriri ati no ukorwo wina thina wa ũndũrũme ugakorwo mũndũrũme ndarĩ na mandasho ugakorwo mũndũrũme no ndawa aranyua na thina wake ti munene ni nerve iria communicateaga na gĩko kĩu itarakinyia mwaki na nikio tũrathiĩ na mbere na ndĩrathoma wega we biũ tuma handa gĩtarĩ tũgũkinyĩte haha tũkuaga atĩ nerves iria tuona cia bata na tuona ũrĩa cioka igatuĩka damaged kana igatuĩka compressed na tugatirĩrĩ wa gatatũ andũ aingĩ nĩ magiaga kana rĩngĩ mũndũ nĩ tondũ rĩngĩ ndarĩ aramenya thĩna wake tondũ he andũ makoragwo makĩmenya niĩ nĩ menyaga nĩ nerves koguo niĩ no tawa nyendaga ona let me tell you ona ũkoraga rĩngĩ nĩ waheana ndabo mũndũ ũyũ ndorete enda gũkora ndagĩtarĩ ndĩraigua nerves iyo wakorwo ũkiuga tũtawa rĩ ndũngĩthondekerwo rĩu ũgakorwo rĩngĩ rĩrĩa wamwĩra tũtingĩgũthondekera thimũ-inĩ mũndũ ũcio ũkaigua nĩ akua ngoro no ma nĩ atĩ kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria ũgũthondekwo ũguo ũrenda gũthondekerwo haraya mũico ũgekora we wĩna thĩna tugaga permanent nerve damage rĩrĩa turuga wĩna permanent nerve nĩ kuga atĩrĩrĩ they are irreversible nĩ kuga ona ũngĩthiĩ kũ ona rĩrĩa maumaga Kenya magathiĩ India rĩrĩa wĩna permanent nerve damage ndĩngĩcokeka kana ndĩngĩthondekeka that's the thing right nĩ ũndũ wa kũmaĩrĩria harĩa tugire wambĩrĩirie harĩa togo wa matarĩria yakinya haha we no ũreigua no wĩ mũciĩ njũragia atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa ũraigua igego nĩ rĩratura rĩ weterere nĩkĩ rĩrĩa ũkarĩhio mbeca nyingĩ atĩ gũthiĩ kũihũrio kĩng'uru kĩu I don't know kana nĩ wathiĩ kwa ndagĩtarĩ wa magego akwĩra atĩ nona hatarĩ no tũgwĩkĩre artificial ũkaigua rĩmwe nĩ mbeca cigana ũkaigua atĩ narĩ ko nĩ ndamenyeire rĩrĩa rĩrĩa wahetwo burĩ rĩrĩa marĩ burĩ no rĩrĩa ũraigua nĩ mauma mbia na ndũrĩ na option tũrĩa ndũ nĩrenda kũrĩa nyama ndũ gũthiĩ gwĩkĩrwo magego no nginya wĩkĩrwo rĩu na ithuĩ ũkoraga nĩ tũhũthagia mũno to a point rĩrĩa tũrateng'era thibitarĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa ũkinyire wheelchair ndagĩtarĩ to nĩ mathaa maya nĩ mateng'eraga na ihenya ũkũigua twerwo nĩ Jane twarĩkia rĩ let me ask you twambĩrĩria ndoka gwaku rĩ nĩkĩ kĩa mbere wambaga kũnjĩkĩra number 1 nyambaga gũ consult patient tondũ wa consult patient nĩho okaga gakwĩra thĩna wake na thĩna wake rĩ no togo tũgũkorwo tũkĩrora no ndĩcigwete nĩ tondũ wa kĩũria kĩu wanjĩra he mũndũ angĩkwĩra atĩ ndagĩtarĩ ndoka tondũ nĩ ndĩraigua kũgũrũ kũmwe kuma njohero gũikũrũka nĩ kũratura na sometimes nĩ kũraganda so the information nĩ yahe direction ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka he mũndũ ũngĩ agũkwĩra atĩrĩ nona kuma njohero gũikũrũka nginya magũrũ ndĩraigua me very weak niĩ ndingĩhota gũikũrũka stairs ndigua ta ingĩgũa so niĩ nyitaga cuma kana mbaũ ĩyo hau hakwa nĩguo hote gũikũrũka aciumu nĩ maitũ gĩcagi ndarĩ kũndũ kwĩna stairs no nĩ arenda gũthiĩ kũndũ twĩtaga ngurumo kana kũndũ gũikũrũku ena kũu kĩendaga na nĩ thikũ ici ndĩrathiĩ ngagwa nĩkĩ maitũ kuma haha ndaigua mwĩrĩ wakwa ndũrĩ na hinya na njĩrĩ mũrerori rũrandũrera wote ũkorwo rĩngĩ mũciari waku ũigua akiuga maũndũ marĩa ũkĩigua atĩ mami we nĩwe wendete mawĩra nĩkĩo thiĩ ũkĩgaragaraga na kũngĩenda atĩ ndũikare haha ũtige kũruta mawĩra no kaga kũnyita atĩrĩrĩ
mundu ni thina enaguo we uratwikitari tu ni miaka yake. So riria ndiraigua patient yakije ni araigua kuma weakness kana ni twitaga lower rib weakness ni ndaigua ni ndiraga hinya kana kuma njohero ni ndaigua mwiri toregayania ni hota ku understand thina wake ni uriku. Angiri makura ni ndiraigua ngiganda maguru ni ndurana thogithi. So riria uranganda maguru ni ndirandindi ati ndinde ngihura maguru mbica nyamba gukuria kiuri kimwe ni uri thina ungi na kiuri kiu kiroka niguo menye wahota gukorwo wina thina tugaga wa cukari tondu ni kuri conditions iria tugaga cirehaga kindu twitaga peripheral neuropathy. Na riria turaria peripheral neuropathy iatakaga muno andu aria mena thina wa cukari. Na we urendorera no ko wina thina wa cukari na niguo ni uraganda kuma kuria kiara kinini mugando cio kambata kana ukaigua ni urahia kana ukaigua tari twitaga tingling kuigua tari indo iragutheca koguo ni heaga mean patient wakwa gutu niguo hote ku understand dalili iria aranjira ni dalili cirazojeti na diabetes kana ni dalili cirazojeti na kindu twitaga nerve problem yumete mugongo. So akanjira ni nie ndi cukari koguo kamwira thie njike ithimi kana ene mbica ya mugongo gwambira nyambe menye cukari wake na ndimurie mwisho wathimite cukari ri anjire nie ndirathimite so ngamenye no ni no mwira tumitaga RBS kamuna he cukari twenda kurora muno ire koragwo igitwira kana cukari waku ni controlled kana ra twitaga uncontrolled tumitaga HbA1c kiu ni githimi kia mieri 3 ya cukari. So kiu githimi tweka ugakora mundu uyu wange cie dawa-ini but cukari wake wi iguru niguo o ni umenyaga yahota gukorwo thina ti dawa mundu umenya kana ni anyuaga njohi menya mundu kana mirire yake arieta mundu uri no ni aramenya de cukari ndingiri indo ciothe niguo kwira naguo wauga niguo ni ngoraga ngiri ta mundu wa kawaida no ringi ni kwaga so kamenya kiria mundu ni agite na kindu twitaga nerve damage. Nerve damage irehetwo ni kindu twitaga high sugar level ni utumitaga peripheral neuropathy. Wonderful ni ndathomoka undu peripheral neuropathy. Good. Na riu he uyu tuge mugongo niguo. So riria ucio no kana icio ciradina mugongo ri nio tumenyaga ni githimi kiriku kirendekana. He ithimi nginjira mundu ona ndwagirwo ni gukorwo kimutuma x-ray mundu arenda direct MRI. Mundu arenda MRI reason ni to ni ndenda kumenya ena compression kana ena thina turauga wa nerve damage na irehetwo niki tondu tungia kumenya nayo hinyitwo kana irehetwo niki tutithondeka no nginya umenye. Koguo ri andu aria moka mena watwira kwina stage 1 acute watwira hena gatagati na hena njuru iria njuru ri mwambagia ku obisha tumenye irehetwo niki ni kuri handu wacungagiririo guthinjwo depending na niho ndenda kuga ni mathina mariko wange stongiuri kana mwiroreri angikorwa kiyuria maria mangirehera gukorwo we mwiroreri nyuraturwo ni mugongo ona kana nerves ciaku ni igire thina to tungia kumenya uguo ri wori thondekagwo nerves niki kiracungiriria na kiria mathina maria mangiko magicungiria thina wa ngici thina wa mbere ni kindu twitaga lifestyle nona atuikarite tunina nona atuikarite he mundu atura ofi yakwa ni tagithia mugunda no after a period of time mundu ucio akagia thina wa mugongo he mundu wira wake atinda wira wakwa ni emamire ti kuthi mugunda umira tha 8 korwo ni mundu wa guthika hwaini tika hwaini atengere rucini wa macani aroke so activity ira turakorwo tugena nicio tuga types of activity ni maundu mariku maria tukorwo tugiko muthenya na kiri githia na mbere ni ati thino ni ho tugiro kiambia haria kathina kanini kogo wanywira dawa gakahora so mini rucio ngacoka ngathi wira ngaroka mugunda ngathika hwaini ndefundithie fundini dereva ndimwira rucio rehe ngari ni nguthie ni mugongo ni moru but kire githia na mbere mundu ni agira kindu tutaga degeneration mugongo uri ukagia na kindu tutaga TN wear ukanjia kurika kahora na rire turari horo wa degeneration haha ni otukoragira arwaru wingi mena thina wa mugongo tuga arthritis ya mugongo ire tumitaga osteoarthritis ire yambire na thina twetire degeneration mugongo kwa jeni urarika hindi rikahutania hindi disk ni irehire thina. Number 2 ire gicungirira mundu ukure kugia thina wa mugongo na agia na kindu twitaga disc slippage thini wa munyiginyigi wa mundu wumbitwo ni Ngai na kindu gitagwo kia wa mwanya muno to ni hari gatagati wa tuhindi turawona mugongo ri tariu turona mbica ithutha waku he kindu twitaga disc na disc ino ni afata to ni tuga ni shock absorber iria ratuma hote kuinama na korone kana gaka ri gatingeina muro nginya ndirikoya
no disk yo ndeyo yari igacoka ingihota guthie ni ta thibiringi nä thibiringi good watu macucu werewe ni ta thibiringi nä thibiringi yes ndona ngina mathai ura marugaga uguo kira kiratuma mugongo ucio hote kukinyambia anguthe gacumbiri nä thibiringi turamita disk kiri githia na mbere ringi mundu athire kwiguguma kuoya kindu na niwe gikuyu itu nawe ni mundu ni riri ndigå rä tiga haha irigo akarioya na riri ritu ringi ni murigo aroya akaigirirwo mai mitungi mbembera mara njiguine ngo maragetha mbembe ona mundu kigebebe gikunia wigirirwo wiko koguo riu no uthi kwigugumira slip icomoke kuma hareha yaga kumanisha nikigwika nawe ire haria ita irritate good so reko mundu cia kwira atiri we ni ndathira kuoya kindu ngeigwa mugongo wa henuko na kuma hau niho thina wako wokeire angiri magia kire twetaga ligament bulking thini wa disc yo kana thini wa munyiginyo ni hari nyamwe twetaga ligament na no go example taru ingikorwo methe no ndi murito ri ukora maguru mao ni matia guthia atia tondu urito wako nawe no ukorwo urutithitie kana wakuithia mwiri ucio mugongo ucio indo ndito to a point kalemo ni ku support koguo niki gwika ikwanja guthita stool ria maguru makiunika so at the end of the day riria rathio gore iga compress the nerves so nerves na riria yakinya hau ni otugaga nerve riria yajia kugia na mathina tuga ma compression kana kagia damage mundu ni thina twetaga disability koguo wangecirira ungithi thibitari uguo urore andu 10 mena wheelchair kine giukaga ideally thini wa meciria ma mundu aya othe ni ngari monete wauma kurauma waguthana wakora cigara ciguthanite atire ni accident mundu onaga ati ni accident no andu aringi ungimoria mangikwira ni ndambirie na ruo rwa mugongo kahora ngikora ni ndare mungina ni guthi ni ndoya miti muico niyo yandikiriria wheelchair so andu aingiwe na niho njuragia mwiroreri uraturwo ni mugongo niki ngina wetagire riria ugekora wi wheelchair na riria wi wheelchair ni kuga atiriri ndungihota gwikira undu no wikirwo number 2 ino ni rehaga another disability kana wonje nerve rehaga riria thina ni thina wa kwiruta kahinda kanini what ni hokoraga atumia makwira ni thia na diaper wangeci wakora muciari ndangioka gwaku tone amefare no agigakinya guo ni hehire muthuri ucio akiuma na Murang'a kana Kiambu kana ume Nyeri agikinya Nairobi mubuto ni uhehire kire kiracungiriria self esteem igathira ona ndangithira mundu ucio yakora ati ni ndiguka ndiguka no ti kurega ni amenya ona kahera gaka ka mathugumba batikogekega toni amenya nguthi ngigwikaga na handu nginyere tikaba ndigwakwa ona kangithira ndigwakwa ndi muci mundu uranyona number 3 kwaga control ya kioro kinene another disability irareho ni nerves na nigo kora mundu agikwira ati ino ni njigwa kioro ona nditoro no kiume itakinyete bata you see ni mathina turahuthia but mwisho wa mo koguo renda kunjira atiri ndagitari ukorwo ndiranyita wega nerves ikoragwo cie thiini wa munyiginyigi koguo ni kuringana na haria yahihinywo igutuma koguo no uhihinywe ria ida uturage thina wa nda wanyihinywo iria eciga-ini ciaku tuge cia muthuri uture na thina wa undurume ira e brada-ini kuri kiongo uturage uritwo ni mutwe ne rihoto ngai angienda tondu aroritu nio magutwira kana ona inyu mutwire ni tugoka thaici turarora ino turamita low back yes ni tugoka turore ino turamita upper back kana nio tumita the cervical spine tuke tuonere tumaga andu mature kuganda moko mundu ucio ndangioya ngirathi ino no igwire araigwa niguo koku ni weak gutoro uriagwo ni mutwe ugathi ukona ndagitari wa maitho wangeci hatire kindu kironeka ukahoro CT ya mutwe enomo ukahoro MRI na niguo in fact makoma magithondekwo thina twitaga migraine oh my god but the point ile koragwo iho wahota ukorwo na na compression iracungire kurio ni mutwe very interesting ni ngwiciria ona kungikihoteka ri ona kiumia giki kingi no ugiukia gikorwo ni gukuhoteka tondu ndiraigua ni uratuthomithia wega muno but let me go straight to the questions that we have for today tondu ndirona mathani mateng'erire muno kuri andu mekuritie ciuria kadhaa thiini wa page yakwa wa Gicua Kariuki ukiona mundu ukuritie atiriri niulizie daktari niulizie it is my that is my situation right now going for
physiotherapy na ni ugutwira uria mutritaga nigetha tukirikiriria. What about the left shoulder pain and numbness? Nimefanyiwa x-ray na shoulder iko sawa, nilipewa dawa za nerve na still naumwa. Okay. Aua shoulder ekirwo shoulder x-ray niguo arauga, but maybe problem yake ndiri shoulder per se, thina wake wi cervical. I wish ni ekirwo ya ngingo niguo twote ku understand the problem wega. Kuri andu maroria atiriri, andu akuguturwo ni muro, hai mimi naumwa na mgongo sana na nikiamka nasikia nimechoka sana kama mwenye ameshinda kwa shamba. Tondu thina wi mugongo no riri tukumenya niki kiracungiriria. Ha nake mutumia ri hindi agikena ri ati kamutwe gaka karia gatithio riria be andu be barenda gukena, muthuri arenda gukena kau ni gakumonega konyihu wa mbeca. Haya, good evening our dears. My question is, ukiambiwa uko na sciatica, ni nini mbaya na tiba ni nini? Operation ni dawa ama ni operation ndio sawa ama ni dawa? Ni Kirocho Nyawira kutoka Embu. Thengio muno Kawira kana Nyawira? Kawira. Thengio muno Kawira. Nyawira. Kiuria kiworiria maybe a million aria maratwirorera. Sciatica mundu gwitwo wa ngeci ni thina bado ukani tondu wa kindu kitagwo nerve compression. Iyo niyo major cause. Iria koragwo ige compress nerve ya bata muno. Iria gukorwo igituteithia kindu kitagwo movement and sensation tumita the sciatic nerve. Right. Sciatic nerve niyo tumaga hote gukira. Ria twarikiona ndokira umenya sciatic evio. Kabisa. Wokira wahiuka wathi. Ona ndinaga bahui. Manya mugongo nduri na thina. So kire kithia na mbere ni ati mundu na agena compression. Compression ile gikwerehetwo either ni kindu twitaga disc bulge. Disc igathie kahinya haria kana gaco bulge. You know how the balloon ura balloon ba twahua bulgeaga, so ikajia ku affect iyo. So tondu nathi haria kire gika nikigwika ni kumihinya, so ikugia na kindu twitaga radiating problem. Okay. Either agena kindu twitaga radiating pain kana agena kindu twitaga numbness. Kuigwa ruo rurikuruka na kuguru kumwe gwaikuruka ngina kera kinene kana thatha akagia na kuganda. Neno turameta sciatica affectaga muno kuguru kumwe na kuri andu angi no affect maguru meri. Okay. Ndirona producer witu ena kiuria na niguonete ekira kiuria haria nigetha turikiririe tondu ciuria ni nyingi no toria twiraganaga haha andu akwa ni mowi gutire guthondekerwo thimu-ini. Thimu ni ya direction akwire kuria thibitari ri uroke kuo na andu aitu ni moyi arwaru aitu matiguraga thimu cia kuuga mathondekerwo. Haya, mundu gitwa Eunice aroria tirere Dr. Betty, mimi huumwa na mguu inaganda na ninashindwa kutembea. I went hosi nikaambiwa nipigwe x-ray ya mugongo. Yes, ni ekirwo kiuria. Ndathire ungiona kiuria ndathire. Eunice witu ngorie na wathire na no horaigwa ngiuga mathina maingi marazochieti na rwarib kana kuganda kuma maguru. Mathina maingi maumaga turariria mugongo. Koguo no akorwo Eunice oriria mundu andu 900 kumaanisha riria uraigwo ni uraganda maguru mwiroreri wakwa wahota gukorwo thina waku wi mwone ke tugire atiriri mbica ile twikaga muno twendaga kuhura mugongo tondu hau ni ikorwo the origin ya mathina ma mothe maroka ma lower limb kana maguru kuma hip guikuruka ngina na guku maguru. Yes. Na mashida za mikono kuumwa na nijo no turi uthoma tondu tumuthi tuguthomaga the kiria top ni uri ukaga ututhomithie no they are associated too. Yes. Right. Ni maundu mariku urona urenda to part short tondu na mathaa maitu ni maratengera. Niki urona utanahutiriria ndagitari? Kiria ndona tutanahota kuhutia ri ni mundu riria he andu magia kindu tio twahutia sciatica ni njega muno na ni ndakierethera kiria yukaga. He andu angi magia kindu tutaga radiculopathy. Ni ndu iyo. Radiculopathy ni kuga atiriri mundu ri nagire ni tugire ni kuri nayo twamita compression, ni tugire he mundu angigio twamita na compression niyo emwe rari heyo twamita sciatica. He angi magia kindu tutaga nerve damage na he angi magia kindu gitagwo pinched nerve. Na no nyende ungeithia arafu twarie ndenda ungeithia wangeci. Aya ni mwangunya nkora kingunya ndagitari ndu ndigukienda kwerethera undu uyu wa njuria radiculopathy. Iyo niyo twitaga pinched nerve. You feel the pain. No go ndagukunya ni nerve nathi hari eriri riu tigukomerwo ni pinching. Mundu ucio akoragwo na kindu twitaga severe pain.
mundu ucio ariraga ukaigua ta muko mutwara thibitari utuku rucini mundu ucio ariraga ruo muthenya mundu ucio nangiheo dawa iriku cia riu iyo nayo ni ndu irehagwo ni ndu uyo no irehwo ni mathina macio turauga na agekirwo tutaga herniated disc na nicio tungihota ni undu wa mathangu hutia ringi wangicito ndona mathati mega mundu ucio nage na kiro twitaga herniated disc hare ikauma hari agirire andu angi ni magia kiro twitaga spinal stenosis irima the spinal cord handu ikari ogwe kagia na compression igakundera so nathirire cia ciothe ingĩ iria cigũkũkona no ciĩke no cihihinywo kana ichunwo gũkunwo kũu andu angĩ nĩ magĩa na kĩndũ tũtaga degeneration iyo tũramĩta osteoarthritis to a point the he kĩndũ tũtaga fastened joint ikagĩa na kĩndũ tũtaga arthropathy iyo kũrĩka at the end of the day wakora mundu ucio ni aragĩa twamĩta radiculopathy angĩ nĩ makinyaga handu mundu ucio akagĩa na kido tutaga spondylolisthesis beside gukorwo na arthritis ri ira tuga slippage yo kari nerves ni keko ni kuhinyiririo koneo so mundu ucio wonaga agikara na ka design ukona ikara na mwena umwe kono center boroti ukona ni acenjia ukamwire niki utindire ugicenjia kwa ni ruo riu ndaikara uguo ndingihota ndikaraga na design akaganda mwena uyu akaganda mwena uyu na he kiurio kunjuritie kiega muno wanjuria ati ni ikinyagirira gwakora mundu ni arathinjwo na ino niwe dependaga tutingika kana tutume patient surgery tutari turona kindu gitagwo kiria kira cause we kinyirire wi haria na ni hari maundu maingi muno maceda he andu mathiaga ukona ni undu wa compression ino winayo ri andu acio mageka kindu tutaga decompression ni kuri ona maguka ino disc baji keherio mwena uyu neck hari bulge ire ndona hari moko makwa macomoka eherio mwena uyu egacehwo but at the end of the day he ire respondaga na tugaga patient respond differently na riu he ingi ukoraga ngine acio turagwa no nginya mathi kindu twithaga therapy but kira tuga muno tungihota kumenya kihumori ni kuri treatment ire iteithagiriria gutuma nerves ino ndigatuike damage to the problem ire ikora hona mwiroreri wakwa gwenda ngure tukirikia ni ati nerve ni afata muno na kirekaga ni ati nerve the more iratuika compress kana nerve the more ikugia na kindu tutaga damage ni kwaga indo cia fata muno tondu hari na nerve supply wa ngeci witu no hena kindu tutaga blood supply kumaanisha ino yatuika compress thakame ire irathi nerve ino ni yatuika cut off kumaanisha oxygen plus nutrient ire guthiaga he nerve icio ciatuika ni ukora mundu ucio ni atuika wheelchair tugire. Oh my God. Yes. You mean doctor ate kuri mundu thaici urathi na mutirima na tigukura ni nerve. Ni nerve. Ona andu anini muno. Kuri mundu uraremwo ni gukenia mutumia wake na ti thina ni nerve. Akiga we biu. Oh my God. Gitire na thina we mugongo. Thina we mugongo. Ni kurekereria turarikiriria. Na twatigaria ndagika 3. Ndendo o part short arafu twire tugukuona atia no koragwo kuna ku ndagitari. This is your camera. Thank you muno wa ngeci. Makiria ni kuhe kahinda gaka. Tukorwo thini wa mitambo ino ya Kameme TV na twakwa tukiaririria maundu makonie na mugongo muno na thina konaine na nerves na we mwiroreri wakwa ungienda gukorwo kiaraniria nanie no wega ngogoro ngikuhe namba yakwa ya thimu na makiria ngoro ngikwira haria ngoragwo ngioneka ni tondu ungienda guka gutuona aria moe Nairobi no ukorwo giuka namba yakwa ya thimu mwiroreri niyo tugaga ni 07 24 200 namba niyo tugaga ni 07 24 200 na tukoragwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara yuikaine ta Moi Avenue iria yukaga igakumiriria kiwanja kiuikaine ta G1G Garden ugiuka haria G1G Garden tung'ethanire na kiwanja giki nyumba yuikaine ta Krishna Mansion twi gorofa ya keri Suta 48 wakinya G1G opposite ugerete Moi Avenue to nyumba yuikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 namba ndingi we ungikorwo ringi ndunakorwo wamenyita niyo tugaga ni 07 24 200 700 right 0724 200 700 na ndona we no ndunye wira tondu na no utangathe koguo ungiuka we na thauti njega na no uhote gutangatha Kameme muhe wira uka heo wira
May the Lord bless you, doctor. Asante. That was so educative. Ni wake hujia fiyo. Todo kuhujia to kuya Bible. Ni wahujia. Na wadu wake matigiura. Matigiuga mationete umenyo kugerera kuriwe. May the Lord enlarge you. Amen. May he give you more wisdom. Yes. And you prosper. Wow. Nigetha ruo runyihanyihere andu. And it was a pleasure having you. Nigatho. Thank you. Ngai wa mwaro kurathima. Amen. Na Kameme. Amen. Asante. Thank you muno mwiroreri tumana Dr. Betty na wakeigwa namba yake ya thimu ni 0724 200 700 no makore haria Jivanji na nigetha muthondekwo no ria ndimuririkanagia because now mukuhura thimu milioni 4 tigai kuhura thimu tu reke thimu iyo korwo ya direction no ndugathondekerwo thimu-ini gutire mundu ungienda kuonja na ni mwakeigwa angikorwo ni uthondeketwo maundu maingi na ndurahona gutire mundu wendaga ruo thie thibitari na nigetha uthondekwo nake tugaga urio honagia ni Ngai kugerera Jesu. May the Lord bless you until Sunday. Dukaneire na dukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Geithie baba witu ekoria mwena wa Lanet, shosho witu ekoria Leshau na muthuri wako etagwo Matu. May the Lord bless you. Ginyagia Sunday. I love you. Adios. Thank you, doctor. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631#. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology.
This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International Program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Kia geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turanyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa we Jumapili yaku ni yatinda ikwagiriire. Ndirende mwe kwemwe twambe tucamirwo ni mamwe ma maria tukuhaririirie tucoke turike thiini wa ndeto irio. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy. Munini wa president Gathegachagua kwagira kiene nderetire rathie na mbere igi no ubatie gukorwo na muthigi wa gutongoria ruriri akiuga we ari na wira wa kuruta uria thukiirwo ni president Ndagitari William Ruto. Arutwo matanyihire 900 kirathi gia form 4 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio guothe bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩkiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Na irio cia mũgũnda cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Orege mwirori mwendenga kunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire mũingĩ wa Mombasa atĩ gũtirĩ na itanya o rĩothe rĩa kwenderia igithia kĩũmbe gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa. Akĩaria rĩ mwena wa gĩcũa-inĩ Ruto augĩte kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra wonjoria nĩ wagacĩrithio ona makĩria gĩcukĩro-inĩ kĩu, na ũguo anyiti itemi nĩ mabatie gũkuruhanio wonjoria-inĩ wa gũkũria gĩcukĩro kĩu. Mwaura wa Ndung'u nĩ ũratwambĩrĩria